Kwĩragwo ũtukũ ndũtũraga na uge ũyũ nĩguo aikari a Kiambu marenda kũigua makĩhoka atĩ rĩu ũtongoria mwerũ wa mbunge ya kaunti nĩ ũkũhe kaunti ĩyo ũthiũ mwerũ ũtarĩ na ndaka ta ũrĩa gũkoretwo kwa ihinda rĩu Kiambu. Kuma o maabitha kĩhĩri ya thirikari ya Waititu gũtiga wĩra makiuga mwathanĩre wa Kiambu nĩ wa gĩthũri, wendia wa indo cia mũingĩ ta mĩgũnda na wĩtahĩri, kũheana mawĩra na njĩra ya kamwene, kwaga kũrĩha ene kandarathi, kũheana kandarathi kũrĩ andũ a bamĩrĩ na conditions iria irĩ thĩinĩ wa county tũtingĩhota kũruta wĩra without our independence, na tũrauga ithuĩ tũtingĩhota kũheanaga tenders through intimidation na gũikarĩrwo nĩ mũnene nĩ ũndũ nĩ ara mislead the department. Rĩu nĩ tũrarĩ na thĩna mũnene mũno mwena wa finance, andũ magakorwo matekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, magakorwo kwĩna ungumania mũingĩ mũno, na nĩkĩo andũ acio tũramacenjirie. Atongoria a mbunge ya kaunti kwĩrĩkana nĩ maikĩtio mũhuko nĩ ngavana na ma MCA gũtunyũkithia atongoria a mbunge iturwa ciao hamwe na mangĩ nĩmo makoretwo marĩ mbica ya Kiambu. Ti othe marakoretwo mekĩrĩtwo mũhuko, nĩ kũrĩ nao maigana ũna makoretwo makĩaria nĩ tondũ wa Wanjikũ wa Kiambu. Ti othe makoretwo magĩkena nĩ tondũ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ. Ĩĩ, angĩ matindaga makĩina rwĩmbo atĩ nĩ kũraiywo, nĩ kũraiywo. Mere mũndũ atware ushahidi wake, ũira ũrĩa akoragwo naguo nĩ atware bori. Na thutha wa ũtongoria mwerũ kũhandwo mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo, aikari nĩ marona ũtheri ona ũrĩ haraya. Ngai arĩ igũrũ, Kiambu nĩ ĩgũcenjia na atongoria aitũ, tondũ Ngai nĩwe wamacagũrire na nowe ũcenjagia na nowe watũmirwo na mũnara wa Babeli andũ mahĩtanie nĩgetha Roho Mũtheru rĩrĩa okire makĩnyitithanio. Ngwĩciria ũmũthĩ nĩguo Kiambu yanyitana. Ona ũtongoria mwerũ nĩ ũtarĩirie atĩ nĩ wĩhotorete kwandĩka mwandĩko mwerũ kũhe Kiambu riri mwerũ, gũkĩririkanwo ĩno nĩyo kaunti ya President Uhuru Kenyatta. Wanjikũ wa Kiambu amenye rĩu thirikari ĩ moko-inĩ ma Wanjikũ na ũtongoria wa mbunge wa andũ arĩa mathurĩtwo nĩ MCAs arĩa mathurire. Ngucanio ici cia ũtongoria Kiambu nĩ ikoretwo irĩ kĩremithia kũrĩ ũheani wa ũtungata wa thirikari kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.